mwaka mweru ukaga na maundu meru. Uyu ukoragwo ri mwiyuro wa ngoro cia andu aingi, no kaingi kiuria kiria gitatigagwo na thutha ni hihi matanya maku ma mwaka mweru ni mariku. Ma mwaka mweru nyambiti kwandika na ngi hope ni meguthii through wega tondu ni thomete na mwaka mukuru. Na tukiaria uhoro wa matanya ri ni ta kuga atiriri hena kioneki hena kiroto gwenda kuhanda. Kuri andu amwe makoragwo mandikite matanya mao ibuku-ini na angi makamacora meciria-ini mao. Ni ngoretwo na ibuku riakwa riria ngoretwo ngiandika matanya makwa. Mako waki-ini tondu ni ndari na meka mikiru ani uguo ni njiga memory ya kiongo. Ndirakiandikite handu no stirakire meciria-ini. Hihi bata wa kwandika matanya maya ni uriku? Eta memory ya gukwira atiriri ndina undu wa kuga thengio kwi Ngai. Nitutikaga each and every time nitutikaga tukona uria twa achieve na haria twauma na haria tukirorete. No kai matanya ti andu othe meragwo amba we mwenyewe wigue nie ni njiganire na kioneki giki nigetha no githi gushare na mundu ucio ngiri ona korwo ni aguku discourage ri maundu maria gukwira urore kana ni fact ni uma. Tondu riu ningi ungikorwo we mwenyewe nduri sure ri no ri oreka ri mundu uyu acoke akwire ihitiga gwika uguo ri uguteanirio ndu ucio. Ringi na ringi biceria a Kenya maratucorera ni kuaga gukinyanira kwa matanya ma mundu ni undu wa itumi itiganite, imwe ciacio cikihocio hari muimbire wa muhuko wa mundu. Matirahiga mothe tugukwa na icini wa thina wa biacara wa bia Na ndirana matanya maingi muno no maingi ni maria matanakinyanira. Kuringana na mwaka ucio ri waikara ri ona biacara irari thi na kurari bado na oto maundu tuingi tungirarehire ihengeca cia kuhingia matanya makwa. No matanya maingi maria ndirendaga matina hinga riu ndirenda ma mwaka mukuru ri matigia mwaka-ini uyu mukuru. Riria matanya maga ukinyanira aingi maingiraga ikumbi-ini ria kwinyarara magakua ngoro ona magatua matuo magutiganiria matanya mao, no mutarani agatutariria uria mundu agiriire gwika riria maguthaihiga. Guciara uru ti kwenda kwamwe kwa mwene no ngi akauga atiriri ati ni hunaga ona mwene aikairie thie wambe wike mathabu uria atiriri ni hahihi tahandire wega. Niguo kugiririria maundu ta maya kuhandika, mutaramu wa maundu megie mbeca ni aratariria mamwe ma maundu maria mundu agiriire guthingata riria arandika matanya make ma mwaka. Maundu mothe ureka wambe wi evaluate tarugo wi mwandike urore atiriri job security yaku wi ihana atia. Ni ndiroya the right decision kuringana na mu mange wa rugongo atetirithitie ni guthurima uritu wa matanya maku ukauringithania na uritu wa muhuko waku na ukaruta maundu maria matari ma o muhaka. Mundu ni anyihagia mahuthiro akora ria nyama maita matatu no riage maita meri unyanyie expenses niguo uhote ukihonokia mbeca cia maundu mange maria tukwenda. Giterenge-ini kingi aingi mekoraga ni gwaka ta ya wakini undu uria utumaga ringi matanya ma mundu makaga ukinyanira na undu uria mutaramu augite ni ugwati munene. Within your means tiga gutengera inya ria andu angi. Na matanya magikinyanira ni wega kwihura karukungu na gwicokeria ngatho. Wicokerie ngatho kuringana na uhoti waku, tiga guthie beyond uhoti waku. Koguo nawe wirage atiriri keep it up ona ukehuta huti uguo keira asanti sana wini nona no keheri mwe nginya smile no keira wi wa bata no keita karitwa karia witaga ukaigua nawe ni waigua wega na ni wakena ugicokeria ngatho. Mwaka wa 2019 ni mwaka urageneire a Kenya na ikabu igiri, kia mbere gikuwite mawega makio, gia keri gikuwite morito makio, no thutha wa maya mothe o Mukenya ari na itemi ria kunyita niguo kwagirithia mwaka wa 2020 gikwendithiria mwaka mweru wina umithio ndi Rwaka kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Winnie Kimani.